Bunda nĩ ya bata kũrĩ arĩmi amu nĩ ĩhũthĩkaga kumĩria mĩrigo kuma mĩgũnda. Mawĩra marĩa bunda ikoretwo ikĩruta gũkũ, especially gũkũ Ndũndũri, Ndũndũri mĩgũnda ĩkoragwo ĩ ya forest, so nĩ gatĩna gathiagwo nĩgetha ũthiĩ ũhote kũrehe mũrigo gũkũ. So bunda ĩyo rũcinĩ ũgakũra nayo ũgathiĩ mũgũnda, ũgathiĩ warĩkia kwenja angĩkorwo nĩ twaru twaku, ningĩ ũkaigĩrĩra bunda ĩyo nĩgetha mũinũke. Angĩkorwo nĩ hĩndĩ ya magetha nayo nĩ same atĩ ũrathiĩ na bunda ũgathiĩ ũkagetha mbembe ciaku, warĩkia kũgetha ningĩ ũkaigĩrĩra bunda nĩgetha ningĩ mũcoke. Andũ arĩa makoragwo magĩikara gũkũ nĩ makoragwo mena mathĩna ma maĩ, na rĩu makoragwo magĩtegemea bunda, tondũ ithuĩ tũthiaga ithima-inĩ iria ciĩna maĩ matheru kũrĩa mũtitũ-inĩ, ngataha maĩ ngaigĩrĩra bunda ngoka ngamarehera, na nĩ nyendagia ngona mũtũrĩre wakwa nĩ ũrathiĩ na mbere. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa ũthomithania gĩkundi-inĩ gĩtarĩ gĩa gĩthirikari gĩa Kendat nĩwe Martin Mwiti nĩ atĩ harĩ bata wa arĩmi kũhĩmbĩria gĩthomo kĩgiĩ ũmenyereri wa bunda nĩguo makagunĩka nacio mategũciherithia. Nĩ tũrauga mũnyamũ ũyũ nĩ a-support-ĩte economy na njĩra nene mũno, especially ta rĩu maguta mambatĩire ũguo, mũtũrĩre wambatĩire, nĩ tũrenda energy kana kũhũthĩra njĩra iria itara itara itaratwĩtie itarabatara mũndũ aingĩre mũhuko mũno. Na njĩra ĩmwe nĩ kũhũthĩra bunda. Rĩrĩa ũrahũthĩra bunda, nyamũ ĩyo ndĩrenda ndĩrenda maguta, ndĩrenda gũtwarwo ngaranji, ndĩrenda kũgũrĩrwo magũrũ, kĩndũ kĩrĩa ũrabatara no kũmĩheaga ndawa ya mĩnyoo after mĩeri 3. Mũrĩmi nĩ agĩrĩire kũrora bunda yake ĩtanakua mĩrigo rĩ, ũhoro wa mahũngũ mayo rĩ, mahana atĩa. Nĩ agĩrĩire kũrora o ĩtanakua mĩrigo ĩkambe kũrorwo mahũngũ mayo, ũhoro wa ironda, agakua mĩrigo ũrĩa yagĩrĩire, ĩgabangĩtwo wega ũndũ ĩtegwĩkĩra ironda na muohere nĩ ũmataga mũno. Igũrũ rĩgiĩ ũici wa bunda, cibũ wa itũra rĩrĩ Jane Wairimu augĩte ngero ici nĩ inyihĩte na gĩkĩro kĩnene ũndũ ũrĩa ũhotithĩtio nĩ ũnyitanĩri wa aikari na maabitha a ũgitĩri mwena ũcio. Ũici wa bunda nĩ ũnyihĩte tondũ nĩ tuoete makinya tũkanyitanĩra na community tũkahota kũ monitor kũrĩa bunda ici cirathi, tondũ ũngĩaga kũrekereria bunda yaku ũmĩige harĩa ũrĩ rĩ, ndĩngĩiywo. O ta nyamũ iria ingĩ, bunda nĩ ibataraga kũrũmbũiyo na kũramatwo wega na njĩra ya kũheo maĩ na irio o ũndũ ũmwe na kũheo ihinda rĩa kũhurũka nĩguo gũcihotithia kũruta wĩra ũrĩa ciathĩrĩirwo. Ngĩribotera Inooro TV kuma Ndũndũri kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.